Ũyũ nĩ guoya mũkĩru. Maya nĩ marũa mandĩkĩtwo moru mũno ma ndwari ĩno ĩretwo corona. Maya nĩ marũa mandĩkĩtwo ma gũtũguoyohia. Maya nĩ marũa mandĩkĩtwo ma kũrũgamia mabiacara maitũ. Biacara nyingĩ mũno nĩ ndũgamu. Economy ya Kenya nĩ ndũgamu. Maũndũ maitũ nĩ marũgamu. Makanitha, makanitha, makanitha tũtirathiĩ. Tũrahunjia online. Ĩno nĩ nguoyoho. Maya nĩ marũa mandĩkĩtwo. Mwathani arogocwo. Anja itũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ kwĩ mũthamaki, tondũ ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki. Nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai, nĩ tũmũthaithe tũmwĩre atĩrĩrĩ, Mwathani, twandĩkĩre marũa mangĩ. Marũa maya nĩ tũmathomire mũno. Ah, nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera. Thengiũ mũno. Akũrinũ othe harĩa othe mũrĩ, Jesu nĩ mũrĩithi na nĩ njũĩ nĩ mwanjokeria wa ng'ondu ciake. Yes. Ĩĩ. Na haha twĩna Chege wa Wiri na kũrĩa angĩ nao mageithanagia. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũnene wa Yesu ũroka. Ehe. Tukutendereza Yesu. Yole. Ĩĩ. Icio ciothe. Icio ciothe no cia kwenda kũgathĩrĩria Ngai tu. Nĩguo. Ũrĩa watũmbire. Yes. Na mũrori wakwa tũrĩa ndakwĩrĩire atĩ nĩ ndĩendaga gũkũrehera ageni aigana ũna magakũhe ũhoro wa Ngai. Na tondũ wa ũrĩa maũndũ mahana thaa ici tũrĩ, ona mask citũ twaiga haha thĩ nĩgetha tũmũhe kiugo kĩa Ngai na distance nĩ tũigĩte. Ĩĩ nĩ njega ĩyo. Ĩyo nĩ njega. Ĩyo nĩ njega. Tũtingĩgwatania mũrimũ. Yes. Na nĩ tũgĩthimĩtwo harĩa building tũkĩingĩra tuoneka temperature ĩ sawa. Ĩ sawa. Ĩ sawa biũ. Na nĩ mwĩrori ngakwĩrĩra atĩ twĩna njamba citũ. Njamba cinaga bũrũri ũyũ kĩgoco gĩkaiguĩka wega. Nĩguo. Na kũrĩ ona angĩ makĩrĩte ikĩro nene mũno. Yes. Na andũ acio matingĩaga ng'ano ona kana kohoro mangĩkwĩra kega. No harĩ aini aya aitũ ta Chege wa Wiri na Heze Ndung'u na ũ aini aingĩ mũno. Yes. Tondũ ng'ano ciao twanaigua nyingĩ Chege. Nĩguo. Interview atĩ harĩa umĩte kĩ kĩ. Ũrĩa wainire. Ũrĩa wainire ũngĩgakinya hau ũkinyĩte. No rĩu ĩno ti ũguo. Aca. Haha nĩ ũgoka Chege wa Wiri. Ndio. Nĩ wainire rwĩmbo atĩrĩrĩ, twandĩkire Twandĩkĩre marũa mangĩ. Marũa mangĩ. Ah. Na rwĩmbo reke ngwĩre no tũine hanini mwĩroreri aigue rwĩmbo rũrĩkũ nĩgetha arũririkane na ihenya. Ĩĩ nĩguo. Ta rũine. Marũa mandĩkirwo tene makuga undi maninwo rĩrĩa monirwo nĩ matherema Gũkĩandĩkithio nĩ maninwo, twandĩkĩre marũa mangĩ, magũthaia marĩa ma mbere, ona ningĩ makwagithie hinya, makumoige tũtũre muoyo. Ya. Amen. Ĩ, tũrĩkagĩria hau. Tũrĩkagĩria hau ha amen. Yes. Tondũ amen kuga korwo twĩka guo. Korwo twĩka guo. Rwĩmbo rũu rwatũndĩkĩre marũa mangĩ rĩ. Nĩ rwĩmbo wetu waikarĩte thĩ ũgetungĩra. Yes. Na nĩ rũraringana na mahinda maya tũrĩ. Nĩguo. Kũrĩ andũ mahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ. Yes. Kũrĩ andũ biacara ciao irathũkire. Nĩguo. Kũrĩ maũndũ maingĩ. No nyende ũhe mũthikĩrĩria kiugo kĩa ndagĩka ikũmi. Okay. Kĩa atĩ nĩ ekwandĩkĩrwo marũa makĩ? Mangĩ. Mangĩ. Ma gwagĩria ona marĩa ma mbere. Nĩguo. Ma gũthahia marĩa ma mbere. Nĩguo. Cagũ wa Wiri. Yes. Nĩwe wĩ studio. Thank you very much. Wĩ ika. Thank you. Ũmĩrie macambĩki maku. Ĩĩ. No marĩ no mere marũa megwĩkwo atĩa? Mekwandĩkwo mangĩ. Thank you mũno. Asante. Nĩwe wĩ kuo rĩu. Thank you very much. Karibu. Nĩngũkũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Lazarus, thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũheana mweke ũyũ, nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ na ũndũ wa kũmahe kiugo kĩa Ngai, na ũndũ wa kũmomĩrĩria. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, rĩna moritũ maingĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, rĩna magerio maingĩ, rĩna kũhinyĩrĩrĩka kũingĩ, rĩna kĩmako kĩingĩ, rĩna nguoyoho nyingĩ. Gatagatĩ-inĩ ga ciana na aciari, athamaki na arĩa marathwo, arĩa mena mĩĩrĩ mĩega na arĩa matarĩ na mĩĩrĩ mĩega, gatagatĩ-inĩ gaitũ ithuothe tũgakorwo twĩna kĩmako kĩnene mũno nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana. No nĩ nguoya mweke ũyũ nĩgetha ngũmĩrĩrie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno kana mathaa-inĩ maya nĩgetha ngwĩre atĩ maũndũ marĩa mothe marekĩka Ithe witũ arĩ matu-inĩ nĩ aramona na gũtirĩ ũndũ ekaga ta e bũrũri wa ũgeni kana ta ehithĩte kana ta araria atekuonwo. Maũndũ maya mothe mekĩkĩte akĩonekaga. Na toguo eh, producer witũ atwĩra mũndũ ũgwĩtwo Lazaro nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ tũmwendete nĩ tondũ nĩ atũrutagĩra wĩra mwega wa gũtũmenyithia maũndũ ta maya na platform ici araheana nĩgetha tũgoka haha tũkaria nawe kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũrabatara Ngai atũcenjerie mũtũrĩre ũyũ, nĩ tondũ ithuothe rĩu hau nĩho tũrĩ. Kuma mũthamaki na ũrĩa ũrathwo, kuma mũciarwo na ũrĩa ũmũciarire, kuma arĩa anini na arĩa anene, ithuothe nĩ tũrabatara kwandĩkĩrwo marũa. Na toguo rwĩmbo rũu twaina hau twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, atĩ twandĩkĩre marũa mangĩ ma gũthahia marĩa ma mbere, na magithie macio ma mbere hinya, maku mauge tũtũre muoyo. Thĩinĩ wa maandĩko Nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwahinyĩrĩirio mũno nĩ mũndũ ũmwe wetagwo Hamani. Na Hamani agĩcirĩra kũraga rũrĩrĩ rũu tondũ nĩ ruonekire nĩ rwatherema, makĩoneka ta mathire mũno. No meciria-inĩ make atekũririkana rũrĩrĩ-inĩ rũu nĩkuo kwaumĩte mũka wa mũthamaki, na rũtiarĩ rũhutio tondũ nĩkuo kwaumĩte mũka wa mũthamaki. Ũguo rĩrĩa mũka wa mũthamaki amenyire atĩ Moridekai na rũrĩrĩ rwao nĩmacirĩire nĩmacirĩirwo kũninithio nĩ Hamani, akĩruga iruga rĩarĩ rĩnene mũno, na agĩta mũthamaki, agĩcoka agĩta Hamani we mwene. Makĩruga iruga rĩa mbere na makĩruga iruga rĩa kerĩ. Macio nĩ maandĩko makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Esiteri, ũngĩmathoma ũguo wega nĩ ũkũmona. No nĩ ngwenda gũteng'era tondũ nĩ ngwenda tũthiĩ harĩa tũrorete. Na kiugo kĩarĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwarutithĩtio watho nĩgetha Ayahudi maninwo. Na watho ũcio ndwarĩ na itherũ, tondũ nginya nĩ warĩ mũhũre thaĩri ya mũthamaki. Na Hamani nĩ arutĩte wĩra mũru mũno, tondũ akorete nginya mũthamaki na aka make sure atĩ mũthamaki nĩ acaina marũa mau na mbete yake. Mbete ya mũthamaki nĩyo yarĩ na kĩrore kĩrĩa kĩarĩ na marũa macio atĩrĩrĩ, nĩ mekĩrwo hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ kwarĩ na mbete ya mũthamaki ĩrĩa yahanaga nĩyo mũhũri, na marũa mothe mangĩahũrirwo mbete ya mũthamaki ũguo, nĩ mambia kũruta wĩra. Yakoragwo nĩ ta bills iria tũtwaragĩrwo mbunge ũmũthĩ na ciacainwo nĩ president ikambĩrĩria kũruta wĩra. Ũguo mbete ya mũthamaki nĩyo yarĩ kĩrore gĩake gĩa kũrutithia ũndũ ũcio wĩra. No rĩrĩa Esiteri amenyire rũrĩrĩ rwao nĩ rũbangĩirwo kũninwo, nĩ akorire mũthamaki. Na me iruga-inĩ rĩa kerĩ, nĩ erire mũthamaki ciugo ta ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Esiteri inyanya na kamũhari ga ithano. Karauga atĩrĩrĩ, nake Esiteri akĩrũgama na igũrũ hau mbere ya mũthamaki akiuga atĩrĩ, rĩrĩ nĩ iruga-inĩ rĩa kerĩ, nĩ metĩtwo rĩa mbere na makainũka, makarĩa na makahũna na makainũka. Na mũthamaki akĩra Esiteri, njĩra kĩrĩa ũkwenda, ona akorwo nĩ nuthu ya mabũrũri marĩa njathaga, akorwo nĩmo ũrenda, njĩra nĩ ngũkũne. Ũmathage. No iruga-inĩ rĩa mbere Esiteri ndaaririe, rĩrĩ rĩ iruga rĩa kerĩ rĩu. Akĩrũgama mbere ya mũthamaki akiuga atĩrĩ, Angĩkorwo mũthamaki nĩ ũkuona arĩ wega, na angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, angĩkorwo nĩ ũkuona kwagĩrĩire, na ngorwo nĩ ngũkenetie-rĩ, athana atĩ kwandĩkwo marũa ma gũtharia marũa marĩa maandĩkĩtwo nĩ Hamani ũcio Mũagagi, mũrũ wa Hemadatha, marĩa aandĩkĩire ma kũninithia Ayahudi arĩa othe me bũrũri ũrĩa wathanaga. Mwathani arogocwo. Amen. Akĩrũgama akĩhoya twandĩkĩre marũa mangĩ tondũ Hamani nĩ andĩkithĩtie marũa na akauga rũrĩrĩ rwitũ rũninwo rĩ, we nawe mũthamaki angĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega twandĩkĩre marũa mangĩ. Nayo anja ya mũthamaki yokire atĩrĩrĩ, nũ ũyũ ũkũrakarĩtie ũguo? Nĩ Hamani. Nĩkĩ? Nĩ augĩte rũrĩrĩ rwitũ rũninwo. Rĩu rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, twandĩkĩre marũa mangĩ. Nake mũthamaki erire Esiteri atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhe rũtha. Rĩu inyuĩ thiĩi mwandĩke marũa, mwandĩke ũrĩa mũkwenda. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ tũrĩ, nĩ kũrĩ na nguoyoho nyingĩ mũno, nĩ tũrĩ na guoya mũingĩ mũno, nĩ tũmakire mũno, nĩ tũiguire heho nyingĩ mũno, tũtiramenya tũrahutania naũ, tũtiramenya nginya tũtirageithania. Eh, nginya tũraikara twĩkĩrĩte mask twĩhumbĩrĩte kanua nginya waingĩra mũciĩ ũrĩa ũrakenererwo nĩ ciana ũramba gũcenjia nguo ũkamba gwĩthamba moko nĩgetha gũkorwo nguo iria uma nacio nĩ ũcitigire. Ũyũ nĩ guoya mũkĩru. Maya nĩ marũa mandĩkĩtwo moru mũno ma ndwari ĩno ĩretwo corona. Maya nĩ marũa mandĩkĩtwo ma gũtũguoyohia. Maya nĩ marũa mandĩkĩtwo ma kũrũgamia mabiacara maitũ. Biacara nyingĩ mũno nĩ ndũgamu. Economy ya Kenya nĩ ndũgamu. Maũndũ maitũ nĩ marũgamu. Makanitha, makanitha, makanitha tũtirathiĩ, tũrahunjia online. Ĩno nĩ nguoyoho. Maya nĩ marũa mandĩkĩtwo. Mwathani arogocwo. Anja itũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ kwĩ mũthamaki, tondũ ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki. Nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai, nĩ tũmũthaithe tũmwĩre atĩrĩrĩ, Mwathani, twandĩkĩre marũa mangĩ. Marũa maya nĩ tũmathomire mũno. O mũthenya tũraikara twetereire TV-inĩ tũmenye ũmũthĩ nakuo kwĩna andũ aigana. Me Mombatha-ĩ, me Eastleigh-ĩ, me Nairobi-ĩ, me kwanyu-ĩ kana me kũ. O mũthenya tũraikara tũmakĩte tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ rĩu-rĩ nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ nakũ? Ũmũthĩ-rĩ nĩ nakũ? No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai. Twĩre Ngai marũa maya rĩu nginya hau makinya, nĩ twamathoma, nĩ twamaigania, nĩ matũmakia, nĩ matwĩkĩra heho, nĩ matũguoyohia. Mwathani twandĩkĩre marũa mangĩ maku mauge tũtũre muoyo. Reke marũa maya ũgũtwandĩkĩra Mwathani mathahie marũa marĩa, mathahie marũa maya tũratinda tũgĩthoma atĩ ũmũthĩ kũrwarirwo kũ, ũmũthĩ kwĩna nĩ gũkuirwo kũ, ũmũthĩ nĩ andũ aigana mahonire. Aca. Maũndũ maya to nginya tũmone, matũ maitũ to nginya maigue maũndũ macio. Aca, nĩ tũthiĩ mbere ya mũthamaki tũmwĩre nĩ twanoga nĩ gwĩkĩrwo heho, nĩ twanoga nĩ kũmakio, tondũ rũrĩrĩ rũu nĩ kwamakio rwamakagio. Hĩndĩ ĩrĩa mathomaga marũa mau na makona atĩrĩrĩ, nĩ mabatiĩ kũninwo rĩ, nĩ kũmakio ta ũrĩa ona ithuĩ tũramakio thaa ici. No twĩ mbere ya mũthamaki, tũmũthaithe tũmwĩre, Mwathani twandĩkĩre marũa mangĩ ma gũthahia marũa maya maku mauge tũtũre muoyo. Nake mũthamaki amerire atĩa? Oyai mweke, oyai ihinda, oyai ndagĩka, thiĩi mwandĩke marũa inyuĩ. Niĩ ona ndĩ mũthamaki ndikwandĩka, niĩ ndĩ Ngai ndikuga ũrĩa gũgwĩkwo. Thiĩi mũndehere wendi wanyu, thiĩi inyuĩ mũcire. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa Kenya nĩ tũbatiĩ gũcira. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩa tũrerorera program ĩno rĩ, nĩ tũbatiĩ gũcira. Twĩre Mwathani atĩrĩrĩ, tũkwenda Mwathani ũtwĩkĩre ũũ. Reke biacara citũ icoke. Reke mũrimũ ũyũ ũthire. Reke tũ resume makanitha-inĩ maitũ. Reke tũcokererie maũndũ-inĩ maitũ ma kawaida. Reke ciana icoke macukuru. In the history, niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo basi, kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩciarirwo, niĩ ndirĩ ndakora gũtegũthio kanitha. Niĩ ndoĩ mũndũ aga gũthiĩ kanitha, either akĩrĩ nja kĩwatho, kana ndikĩũĩ, kana ndikĩũĩ kũrĩa arĩ, kana angĩkorwo nĩ mũrwaru. No rĩu tũraikara nyũmba, ona tũtiramenya Sunday, no ũrorire program hĩngĩ cia ma TV nĩgetha ũmenye, haiya, ĩ twĩ Jumabiri. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũmakia. Mwathani tũrũgamĩrie maũndũ maya. Ithuothe nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai, nĩ tũthaithe Mwathani tũmwĩre atĩrĩrĩ, tũrũgamĩrie maũndũ maya, na Ngai witũ nĩ arĩ na ũhoti, nake nĩ egũtũhe rũtha, nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, thiĩi inyuĩ mũndehere wendi wanyu, ũrĩa inyuĩ mũkwenda ndĩmwĩkĩre-rĩ, ndĩ Ngai-rĩ, nĩguo atĩa? Nĩgetha marũa marĩa tũkwandĩka, mawoni marĩa tũgũtwara mbere ya Ngai, ihoya rĩrĩa tũgũtwara mbere ya Ngai, Mwathani tũninĩre mũrimũ ũyũ, Mwathani tũninĩre hahũ ĩno, tũcokerie mabiacara maitũ, reke tũcokererie makanitha, reke tũcokererie transport business itũ ya kawaida. Ta njĩra atĩ mũndũ e haha na kwao nĩ keno na ndangĩthiĩ. Ũyũ githĩ ti ũndũ wa kũmakania mũno? Mũno. Mwathani tũcenjerie marũa maya. Ithuothe mũthikĩrĩria nĩ tũbatiĩ kwandĩkĩrwo marũa mangĩ. Marũa maya nĩ matwĩkĩrire heho. Marũa maya nĩ matũmakirie. Ũyũ nĩ ũndũ wĩna kĩriga. Na mũthamaki andĩkĩrwo marũa macio, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ akĩmahũra kĩrore o ũrĩa ahũrĩte kĩrore kĩrĩa kĩngĩ, akĩhũra maya na makĩgĩa hinya. Reke ngwĩre, cira ũmũthĩ, ũmũthĩ ũngĩthiĩ igoti-inĩ wohwo nĩ njanji mwĩroreri, akwandĩkagĩra marũa akauga kuma ũmũthĩ nĩ ndoha mũndũ wĩtagwo Kamau kĩoho, akandĩka marũa, agacaina kĩrore na akahũra kanyundo agakuoha. Ndũngĩohorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, wohoragwo nĩ marũa mangĩ ma njanji ũngĩ. Njanji ũngĩ nake agoka, agathikĩrĩria cira waku, akandĩka marũa, akahũra kĩrore, agacaina, akaringa kanyundo, agakuohora. No gũtarĩ na marũa ma njanji ũyũ wa kerĩ ma gũkuohora, hena marĩa ma mbere moika, ndũngĩohorwo. Ũguo nĩguo na ithuĩ tũkwenda. Nĩ tũkwenda mwĩroreri Mwathani atũiguĩre tha, atũrore tu, one situation ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo, one ũrĩa tũnyoteire kiugo kĩa Ngai, one ũrĩa tũnyoteire gũcoka makanitha-inĩ. Reke ndĩmwĩre mũthikĩrĩria, andũ amwe matekũina ta ithuĩ, tũiguaga ta tũrĩ arwaru. Niĩ kwanja ndĩretha handũ ingĩina ngaigua nĩ ndĩrenda kũgoca Mwathani. Nĩ ndĩraigua ndĩna nyota wa kiugo kĩa Ngai. Ngĩona atungatĩri aitũ marũgamĩte mbere, Onakorwo nĩ tũramuona online, sawa sawa, na nĩ tũrakena tondũ nĩ tũrakĩmuona online, na nĩ njega, nĩ programu njega irehetwo nĩ Arazaro na nĩ iratũkenia, no nĩ tũbataraga kũmona me mbere itũ nĩgetha ona magatũgaithĩria hinya. Matũgeithia ũguo matũgeithagia, tũkaigua wow, yes, ona ithuĩ nĩ twarathimĩka. Mwathani arogocwo. Marũa nĩ tũrabatara kwandĩkĩrwo mangĩ, na hĩndĩ ĩrĩa marũa macio mandĩkirwo, mwĩroreri, hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũu rwandĩkire marũa rũkiuga ũrĩa rũkwenda, magĩthiĩ makĩhũrwo thaĩri ya mũthamaki, na andũ acio magĩtĩkĩrio matũre muoyo. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ na ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai, rĩa kũmũthaitha, rĩa kũmwĩta na kũmwĩra, Mwathani, twandĩkĩre marũa mangĩ, na Mwathani witũ nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩwe mũrĩithi witũ, no na angĩkorwo nĩ tũrahungurĩra mũkuru-inĩ ũyũ ũhana ta wĩna nduma ya gĩkuũ, Ngai ũrĩa ũtũrĩithagia ndariganĩirwo nĩwe. Ngai ũrĩa ũtũrĩithagia ndariganĩirwo nĩ niĩ. Ngai ũrĩa ũtũrĩithagia ndariganĩirwo nĩ nĩ Lazaro. Nĩma, nĩma. Ngai ũrĩa ũtũrĩithagia ndariganĩirwo nĩ mwĩroreri. Ndariganĩirwo nĩwe. Amen. Thank you mũno. Yes. Nĩ thank you mũno, mwĩroreri witũ. Nĩ njũĩ nĩ wagĩa na ihinda rĩega mũno, na nĩ thank you mũno. Ngai wa muoyo akũrathime, Cega wa Wiri. Amen. Kiugo kĩu nĩ kĩega mũno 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 mũno. Na njĩre mwĩroreri witũ atĩ twĩkuona tabarĩra ĩno o wiki maita merĩ. O o wiki wiki maita merĩ. Maita merĩ. Baba witũ Heze Ndung'u nake nĩ harĩa akoretwo na mĩhang'o mĩingĩ. Onake nĩ egũka haha amũhe rĩũmĩrĩria na amũmĩrĩrie na nĩ ekũmũkinyia hau hangĩ. Amen. Ĩtiguo? Yes. Rĩu amwe akũrathime mũno. Ngai akũrathime, Lazaro. Na korwo nĩ kũgeithanagio nĩ ingĩakũgeithia na ngũhangi, no rĩu Reke tũiganĩre. Reke tũiganĩre thĩinĩ wa Reke Mwathani. tũiganĩre thĩinĩ wa Mwathani. Na thengiũ mũno mũno. Ngai wa muoyo akũrathime. Nawe mwĩroreri, onawe Ngai wa muoyo akũrathime. Gĩa na ihinda rĩega, na ũririkane gũ subscribe hau ũta subscribe ĩte, na ũcĩre andũ arĩa angĩ ũhoro ũyũ. Cĩra mũrata waku ũhoro ũyũ, nĩgetha onawe ũhane ta wĩkĩra mũndũ ũcio hinya nĩ kũmũcĩra. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless.